Gukorora ikarete turorete mweri-ini wa Julai watigiro thikũ kindu ta 11 ũguo na rĩu mweri wa Julai naguo ni ũgĩũkaga wĩna heho nyingĩ tukurora tumenye kana hihi kimera gĩkĩ nĩ gĩgũgĩcenjia kana gũgũikara atĩa. Reke twambe tumenye ũrathi wa rĩera ũrĩa ũikarĩte mũthenya ũmũthĩ tucoke tuingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmũrĩka ngathĩti nacio cihana atĩa. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV. Orege hatakire undu tangaja ni mutambo-ini wa Kameme TV na ni tabarĩra ya arahuka rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania nawe haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya cirehanda oro thaa 4 na tũrĩa ngũkwĩrĩire rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti ũrĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ. No mbere ndaya reke nyambe ngorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mweke ũrĩa ũrĩ naguo wa gũkorwo ũkĩigithia tondũ kambuni ya Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ kũreheire tabarĩra ya Baraka Gardens na tabarĩra ĩno ĩrĩ kilomita 1 tu kana project ĩno ĩrĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa na nĩ broti cirĩ kuo cia mũigana wa 50 by 100 na ũrenderio na ciringi 155 ciringi 155 ũgakorwo ũkĩgwatĩra mũigana wa broti ya 50 by 100 na bei ĩno mwĩroreri wa Kameme TV ũramenyithio atĩ enyitithanĩtio nginyagia mbeca cia kũruta taito na koguo hatikĩrĩ mbeca ingĩ ũragĩbatara gũkorwo ũkĩruta wona warĩha ciringi 155 na ũrĩ na mweke wa gũkorwo ũkĩgwatĩra quarter acre kana quarter ya eka na nuthu ya eka ona eka ĩmwe na ningĩ no ũkĩgwatĩre ona mũgũnda mũnene nene kũringana na mabataro ũrĩa mangĩkorwo makĩhana. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũhoro makĩria wa nĩ atĩa ũngĩkinyithio ikinya gwa ikinya nginyagia ũkorwo ũkĩgwatĩra broti yaku kana mũgũnda gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩkĩenda. No ũcerere kambuni ya Farmhold Ventures Limited kũrĩa Ruiru na makoragwo Doctors Plaza gorofa ya kerĩ nĩ kũrigania na bengi ya Cooperative kana kũrĩa taũni-inĩ ya Thika ona kuo nĩ makoragwo kũndũ gwĩtagwo Maisha Heights marĩ gorofa ya gatatũ kũrigania na Thika Bazaar. No rĩu ningĩ ũngĩkĩenda kũhũra thimũ ũrĩ ona kanya kau ga gũtarĩrio kũgerera mũtambo wa thimũ na no ũkĩhũre thimũ ĩno 0704 000 333 0704 000 333 nĩyo namba ya Farmhold Ventures Limited arĩa marakwĩra atĩ they guide you to own. Koguo no ũkĩhũre na mbeo na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigithia ũhoro-inĩ wa ng'ondu
Reke riu tukorwo tukimulika magatheti tuingire thiini wa ikereka ria gukorwo tukimulika magatheti na guko thiini wa studio ndikire wika tondu muthenya wa kana ni tukoragwo na njamba njithe kuma kuria county-ini ya Laikipia mundu gwitwo Eston county ya Laikipia mwotukiria ki raihu kunugo tuko turaihite ta mitarako ya Lebanon na thayo ni witu no thayo. All right. Witu gwitagwo Nyahururu Laikipia County na wa Laikipia West constituency au hau hakuna andu Rumo High School kone kwa witu ukorwo ni uri waigua Kiamaina turiganetie na Kiamaina ni ndirakiona muno barabara ino ya guthie Ng'arua ni ndamiona he hindi kwirigita gukorwo kwina muzozo riria county ciambiriirie ndika muzozo ucio ngwiciria no waninirwo wa koragio Nyahururu ni yao Nyahururu ikoretwo Laikipia no haria riu ngwiciria Nyandarua makihetwo wikaro tondu ofici ciao nyingi ciakiri kuu riu ni acokire riu Laikipia. All right. Na yo mihango ya gutwara wabici nene kuria Rumuruti mihango actually wabici nyingi ni ithamitio igatwara Rumuruti tondu kwari na discussion ya warora na nyukire na nyukira serve andu aingi matari a Laikipia County ehutukiri wathi ni Nyahururu ri ona wira serve ehutukiri ingi acio a Nyandarua amwe a Naikuru makiuga he bata ma centralize niguo activities ya Laikipia County cikorwo gatagati ka Laikipia tiguko icoro-ini. That is what informed. All right. Ni ngatho muno oro ringi ni undu wa guka na gwetekera gutuhe ihinda niguo tukorwo tukiaraniria uhoro wigie magatheti na reke twambiririe na ngatheti ya People Daily. No uhoro ria uhetwo uritu munene muno mwiroreri wa Kameme TV thiini wa ngatheti ino ni uhoro wigie ruhonge rwa guthurima mirutire ya wira ya borithi IPOA ruria ru rurauga ati ni rwanjiritie gukorwo rugithie gwethana na thamaki iria nene toria akoretwo ari ihoya ria a Kenya na riu mundu gwetwo DIG Eliud Lagat ni athetwo athie akandikithie ndumiriri ni ruhonge ruru rwa IPOA niguo ataririe niki giathire na mbere kana uria maundu magithire na mbere mbere ya mundu gwetwo Albert Ojwang akoretwo agikua kuria station-ini ya borithi ya Kamukunji. Rugano ruru rutamburuketio thiini wa karatathi gaka na ngatheti-ini no ya People Daily na ngatheti ya People Daily mwiroreri wa Kameme TV no uhote kumithoma kugerera mutambo wa People Daily. Nerauga ati munini wa munene wa borithi Eliud Lagat riu uria ukoretwo agitindikwo muno ni muingi niguo akorwo ni undu wa gukorwo akionekana tara kuruhana na gikuo kia Ojwang riu ni atanyitwo gukorwo kana ni athitwo ekinyie mbere ya IPOA niguo akorwo agitariria ni ate maundu makorirwo magithie tondu Eliud Lagat ni akoretwo akirikana ati niwe waheanaga riathani kuri OCS wa ceceni ya Central niguo akorwo ati Albert ni gukorwo agitungio ihera na koguo ne gukorwo agithie gutariria kuria thiini wa ruhonge ruru rwa IPOA mundu gwitwo Eston rugano ruru ni rutamburuketio thiini wa karatathi gakana no ndio kuma rira twirigaine tondu no twaritie maundu maya na njira imwe kana njira ria ingi ndio urona marathie moete mwerekero hana atia. Okay, reke tuge hau Isaac Hassan ni ageretie tondu it's a step in the right direction no ega rimwe tugetikagira andu meka wega no ngwihoka to for PR sake ndaguthie andike ndumiriri arafu cira ugithirire hau tukenda tuone agifuatwo okorwo ni arahingũrĩrwo cira na acirithio ta mundu wothe uria acirithagia wa mwega ucirwo ta wa mũru na wa mũru na gucirwo ta wa mwega tutikwenda ati riu agikorwo ni munene wa thigari heo special treatment tutikwenda uhoro ta ucio wa keriri drona stepping aside is not enough tondu menye bado no DIG ona step it aside uguo ni mundu ungihota ku influence ginya statement iria cigukorwo ciandikitwo ni thigari iria cirakorwo cigikuruhanio na topic iyo uguo angikorwo if is well meaning ni ingihoya eherie daga step aside stepping aside we ho no nduri bica-ini ni ndaigura mundu mwakiheana muhiano akiuga go step aside ni tora mundu ekirafu augaga ati ni ndatiga njohi hau ndamba guthie ndoka ritho droga itoke gweka atia
go step egeretwo go Kuresign, kuresign riu ne kuga riu ni ndatigana na njohi riu ndikamenywa ringi riu koguo abatie ti kometiga metha iguru agene ndatiga njohi. Alright, rugano rwa muthemboro ucio no rutambũrũkĩte nĩ tũkorwo tũgĩtanya kana kuona nĩ atĩa IG agũkorwo kana DIG agũkorwo agĩtarĩria mbere ya IPOA tondũ IPOA nayo maitho mothe ma bũrũri marorete IPOA nĩguo gũkĩonekana nĩ atĩa hihi ĩgũkorwo ĩgĩkua ndeto ĩno kana ĩgĩtwarithia ndeto ĩno na mbere. Na riu oro karatathi-inĩ ga gatano thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo kũrĩ na rũgano rũngĩ rwa mũthemboro ũcio kana rũkuruhainio na mateta marĩa makoretwo makĩyumĩria makĩgĩmainie na ũrĩa borithi iraruta wĩra na kũrĩ na marakara maingĩ mũno na borithi gũkorwo cigĩũkĩrĩrwo nĩ Akenya a mĩthemba ĩtiganĩte. Rũgano rũu rũgĩtambũrũkio rwa kuonania ũrĩa Akenya marakarire thutha wa Mũkenya ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo akĩrathwo harĩa barabara-inĩ ya Moi Avenue na arĩ mwonjoria endagia mask no agĩcoka kũrathwo atarĩ na matharaitoro mothe marĩa hihi mangĩaigire borithi ũgwati-inĩ. Na rĩu rũgano rũu nĩ rũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa nguraro iria akorirwo akĩgĩa na ningĩ rũgakorwo rũgĩtarĩria atĩ maabitha erĩ a borithi arĩa nĩ Barasa Masinde na Duncan Kiprono arĩa monekanire video-inĩ makĩmũratha mũthenya barigici rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩbutwo wĩra na ningĩ magakorwo atĩ nĩ manyitĩtwo nĩ rũhonge rwa DCI niguo makorwo magĩthuthurio na wona ũthuthuria warĩka kũringana na mwaria wa rũhonge rwa borithi Mũciri wa Nyaga nĩ atĩ nĩ magũkorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa igoti oro ihinda-inĩ rĩu naruo kana nayo thibitarĩ ya KNH kana Kenyatta nĩ tarĩirie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makorirwo makĩgurario mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano nĩ mũthenya wa iyo na andũ 16 nĩo marerĩkana atĩ nĩo matwarirwo kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta magurarĩtio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na harĩa andũ icio 16 mũgwanja nĩ macokire magĩkoma thibitarĩ kenda nĩ mathondekirwo na magĩcoka makĩrekererio nao erĩ magĩkorwo magĩthĩnjwo ana nao nĩ marerĩkana atĩ metereire gũkorwo magĩthĩnjwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ĩno nĩ kiugĩte atĩ mwonjoria ũyũ wĩtagwo Boniface Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ borithi mũthenya barigici andũ makĩonagĩra akorirwo agĩkinyio thibitarĩ-inĩ ĩyo kĩndũ thaa 9:16 na agĩkorwo agĩtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Sam Njiro. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩ na ũtaaramu wa gũkorwo agĩthĩnjana na rũgano rũu no rũgĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria maũndũ matiganĩte nginyagia ũrĩa bamĩrĩ yake na ithe wa mwanake ũcio arakorirwo akĩheana ũrĩa amũkĩrire ndere ũhoro ũcio. Borithi no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Eston na ndiũĩ nginyagia hau ũrona nĩ atĩa borithi marĩcenjia mbica njũru ĩrĩa ĩrĩkĩtie rĩu gwĩcora harĩa tukinyĩtio nginya ona Kenya nĩ mararigwo magwĩka atĩa tondũ rĩrĩa twatigire kũmeta National Police Force tukĩmeta National Police Service twehokaga nĩ gũtiga gũtuĩka rũhonge rwa kũhũthĩra gĩthũri ĩkorwo ĩgĩcabu mũingĩ ĩkĩheana service no harĩa hakinyĩte nĩ atĩ thaa icio nĩguo marahatĩka mũingĩ makĩria na nĩkĩo ũiguaga aciari makĩrwo atĩrĩrĩ ũtuĩke kĩonereria kĩega he mwana tondũ gwĩcirio na junior officers mararora atĩrĩrĩ atongoria aitũ mareka atĩa na ĩkorwo atongoria ao nĩo marakuruhanio na na gũkorwo makĩnyita andũ mĩgwate na na ũgakora nginya tuge reke ndĩmete Akenya ndikwenda kũmete kũwĩrwo Akenya marakorwo magĩkwĩra ceceni-inĩ cia borithi-rĩ the juniors will magwĩka ũrĩa makuona atongoria ao magĩka tondũ mareciria ũguo nĩguo kwagĩrĩire na marenda kwĩyendithĩrĩria harĩ atongoria tokorwo maragĩciria ũguo nĩguo makũheo promotions which is a very bad record ya gũset tondũ ũmenye he kĩndũ gĩtagwo precedence waseti njĩra ya gwĩka ũndũ arĩa othe makũrũmĩrĩire kana arĩa makarorete igũrũ makũgera gacĩra kau tondũ mareciria kau nĩko gacĩra karĩa kagĩrĩire nĩguo makorwo makĩoneka kũrĩa igũrũ tondũ wĩ mũtongoria wao na ũramera ũguo nĩguo kwagĩrĩire they have no way to question you na nĩkĩo wonaga kaingĩ ona thigari iria itũmagwo gũkũ streets-inĩ kwĩna demonstrations nĩ arĩa makorwo makiuma kĩganjo the youngest of them arĩa matangĩ question arĩa yes sir merwo nĩ forward merwo rĩmwe aciari nĩ makorwo na ciũria wanjĩra ndathe mwana ũyũ ndĩrakĩmũrathĩra kĩ
no aya merwo order ne kugwithia which is very sad uguo ne tutwike kionereria kiega twita atongoria we waheo giturwa giaku rutira muingi wira no rutire Ngai wira tiga kugeria gukenia andu you know other forces of darkness because it's very sad for a country ati umuthi we mwanake mwithi kana we mwiritu mwithi kuma nyumba na gucoka ni Ngai Kenya as long as we beho njithe wa mafara you are a moving target do either wahetia Subaru ndukuhetia rithathi tondu ona turarora mwanake ucio urarathirwo he mwanake wina rithathi mugwanja mwiri 7 uguo iyo ti by mistake iyo ti stray bullet ndungiuga ciothe akire na magnet ciothe ciragithia mugongo-ini wake acio ni andu maraugite makumutua gicungi that is how broad and thigari cire mena ucamba wiho na tukeyuria ta Kenya ucamba uyu rauma ni mamerite you are safe niguo makorwo ucamba ucio ni urume ti ucio ni urume mena urume wiho mena urume wiho tuti uratindikwo niki mwisho he kindu ngwenda turoretwo ta Kenya turarora muno you know gwiciria mwanake ucio rarathirwo tukariganirwo ni mwanake uria ramunyitirire tutiri turamuhe you know niwega tukaheana flowers ria mundu emwe he mwanake umunyitirire akahakikisha ndaraitwo ni thakame yake na ndara bleed muno tondu ni aigite gakuo ona arora bica nyingi he mwanake umunyitirire ucio niwe twage ucio ni njamba tukaririkana andu ta acio riria you know mundu ti andu ingi mangihota kunyira mundu raura thakame uguo unyitirire nginya you know nyama icio cia kitiko that is very brave of that person all right ne tuguke ngwiciria ona ni tuli ethana nake tukorwo tukigwa rugano rwake experience iyo tukamenyore toguo Asha Kahora marauga matirahota gukoma mundu to cio gatuhe experience teo effect tondu ndugecirie ati ni arakoma wega uguo no it's not easy for him all right ne ngwendete kuigua maoni maku tondu Kipchumba Murkomen neregete kwaria minister wa ugitiri wa thiini na akiheana mitaratara uguo maundu maria mangireho mogaruruku uhoro wa CCTV mawatho mariku na mariku maria magucenjio na to njui ni urumagira maundu maya muno warumirira wathikiriria mogaruruku macio no iguire ta mangirehe ugaruruku thiini wa ruhonge rwa borithi ndonire APR exercise tondu wa mbere kuga twikire CCTV ri Central High na CCTV ni kuhorio ahoririo uguo gutiri kindu aracenjia CCTV yariho tondu you know korwo ni CCTV tarariho ikorwo igikirwo ri it would make sense no na ni njugaga kaingi tutikorwo no nyihu wa mawatho meho and some of the most prominent countries ona matikona mawatho maingi tondu you only need to know to do what is right and not to do what is wrong no maundu maria wagirirwo kumenya na nigio nire Ngai atuheire gatiba atuheire 10 commandments ari no hoti wa gutuhe you know katiba ngima constitution yake no atuheire 10 commandments akimenyaga ndakuhe guidance ino ri when you kumenya kana ni ugwika uguo kana ndugwika uguo no riria tuuga ati okira kindu watho okira kindu asha he kindu turahitha you know you only need to do the right thing we only need to implement Kenya twina policies nyingi muno where we fail na implementation uguo ni ndirona uri areka all right na gwiciria ni ara marakorirwo magisamonwo ni weta mena ruhonge rwa IPOA na rugano ru ni ruo ndirenda tukorwo tukimulika ruria karatathi-ini kauga gatano o ngatheti-ini no ya People Daily na minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni arakorirwo agiathwo aekinyia thiini wa bunge ya bururi tariki 25 muthenya wa gatatu kiumia giukite na magakorwo magikinya mbere ya kamiti kana mbere ya bunge mari na mundu gwitwo Isaac Hassan niwe muikariri giti wa IPOA niguo makorwo magitariria kuri bunge maundu uria makoretwo maikarite na uria kana hoka ni ndeto ino igimainie na kuragwo kwa Albert Ojwang na gitumi kia speaker wa bunge Moses Masika Wetangula kwathana ati Murkomen na Hassan mekinyie thiini wa bunge ni gukorwo ati ni kurari na kamiti ya bunge igi ugitiri wa thiini na ni raikarite thi na igahariria riboti iria iratengemanirie thiini wa bunge no bunge ya bururi irakorwo ikiregana na riboti ino ya kamiti ya bunge na riu Moses Wetangula aragiatha area ya makorwo magikinyia mbere ya bunge gutariria maingi megemainie na njuragano ya Albert Ojwang na ninge ona kurathwo kwa mundu gwitwo Boniface Kariuki kuma kuria Kangema county-ini ya Murang'a na toro uguo makorwo magitariria ninge ni atia uthuthuria uthiete na mbere utwarithitio muthenya uyu wa gatano wa gatatu
mundu gwitwo Eston ugakorwo ukiringana na uhoro wigie mirurungano iria bangitwo angikorwo ni gakinyanira na ni magagikinyia mbere ya bunge na Murkomen nerigite gugikinyia mbere ya bunge ya Senate ngwiciria ni kiumia githiru ni urona ta hari undu ngurani agakorwo hihi agiuka naguo wa mbere ndagiuka ringi gutwira ati ndoi kiria giathiaga na mbere tondu okire gutwira arahirwo riboti yo ro riu ndaramenya kiria kirathie na mbere uguo ni kuonania mundu rakoma wira-ini tondu thaa ici kwanja kiuria kinene ni atiriri Akenya no mathie marurungane ni undu wa njuragano macoke umwe wao ainuke na rithathi mutwe Akenya no mathie marurungane ni undu wa uria thigari ciaku cikoretwo cikihuthira mahinya kuhitukira gikiro na mundu inuke na rithathi mugwanja mwiri he mwanake nginya urarathirwo ngingo mwanake wa university ni uronire akirutwo ni arutwo a KU hakinyite handu nginya ciana citu ona atongoria itu mathukite kwihiti tondu gutwikaga hiti ona ngoroku ati ndiri aria mwana tukoretwo no koroku ukirite wa hiti na nitwagirirwo gwitana handu twita Kenya twiyuria atiriri ni haru rwiro rwatereire na ni tukurucokia atia mukaro tondu ni tutete pio tugwite tuothe uguo tugaga tugwite tuothe alright na kamiti no irakoretwo kamiti no ya bunge kamiti no ya bunge irakoretwo kana itongoragio ni mubunge wa kuria Narok West mundu gwitwo Gabriel Tongoyo na ndumiriri iria maratwarite bunge ni ya gutariria uria maundu makihanekire no nirakirengirwo kana ndinonekana ateretikirikire mbere ya bunge na thini wa karatathi kau uhoro uyu ni uthiite na mbere na kuheo ritu munene muno nginya thini wa ngatheti ingi mundu gwitwo Eston tondu noguo harario uhoro wigie mirurungano iria ibangitwo gukorwo igitabanio tariki icio 25 ni Gen Z makiririkana mwaka umwe kuma riria kwari na mirurungano iria yainainirie bururi rugano ruru ni rutamburukitie maundu uria magibangitwo na uria makahanika na muthenya wa ira kamanda wa borithi guku Nairobi ni arakorirwo akiheana kiraniro ati gutigakorwo kwina thigithigi gutigakorwo kwina gukanirira gutigakorwo kwina ati arurungani gukorwo magitangwo na kugio mwena wa mung'ethaniro naguo ni ugite ati waya gukanyita gugakorwo ukinyitana na Gen Z kuririkana maundu maya na ni makiuritie nginya makanitha gukorwo makinyita itemi thiini wa kuririkana mwaka umwe kuma riria mirurungano yahanikire oro rugano-ini ruu makorie nginya aria magithia kuria mithigiti-ini gukorwo ati muthenya wa Friday ni rucio makorwo makiheana ihinda riao kuri mahoya mwaka umwe kuma riria Gen Z marurunganire maundu maria mendaga na matanya mao niona ta makinyanirire ndikona ta makinyanirire tondu korwo ni makinyanirire matingire baratha ici na mamwe ma maundu maria twaruagira ne waragania na drona maundu mothe ta marekika nduma-ini tondu wona nginya riboti te wekirego ni undu ndiri na waragania na ndiri na uma na riria kindu kingi twendaga ni kihoto tutirona kihoto gigikika tondu nginya thigari imwe ciarathire amwe itu hindi iyo bado citikiri cira wa Rex Masai utakiri urarika Lugo ndikuona ta mahingitie any of those promises ona matwira ni marahingia ri ona atwira gutigakorwo na njukaniriro ya muingi na borithi tugetikia tuona ta Thomas tondu wa riri haria hakinyite haha na ciraniro cia thirikari ino ri reke tugetikia tuona na ni uhoro wake muno ati hakinyite handu ciana citu cigaikara thi cikauga tutirakenio ni uria maithe maitu mararora thete no reke ithuĩ tuthie streets ine tondu ni matuthomithirie makiendia ng'ombe na mburi magitutwara cukuru ri reke tumonie haria makinyite nitugukinya hau gabere tondu turataukwo tondu information is power na ngwiciria kindu kiria kirageria go suppress muno na information na nikio rona nginya magi propose gukorwo na higher taxation ya social media tondu hau niho mukenya araherwo uhoro haha ti haria matuhenagia urahenanie by hwaini Akenya ni maramenya ni uheranitie o mundu icuri ciothe cia Kenya and that is what they don't want. No, I want to congratulate na ndimacokerie ngatho muyuthi wothe wi handu
uraheana ndumiriri ire yagireire no tutikahuthira inyenda cia ukinyaniria kurumana na I'm against that no agikona information turaheana ugabundithia amaitu uria ndona okone finance bill rathomo na lugha nyingi mundu ni aramenya uria rathi na mbere na okona ni kijaruo gikarijini gikuyu kimiru ni uramenya mawatho maku uria marathondekwo na lugha na kana njuge ruthiomi rwaku that is commendable ogwo in 1 year we have achieved so much no mwena wa thirikari rirona uria thirikari etuteithĩtie no as a people we have achieved so much rugano ruu ni rukihetwo ritu muno ni tugukorwo tugithii na mbere na kurumana na ruo karatathi-ini ga 13 hakiri na uhoro wigie uri urakiri OCS wa kuria Central nake ni arakirwa ati ni agugikara kuria thero thikũ ingĩ 15 niguo uthuthuria ugukorwo ugitwarithio na mbere mwena wa thitango ni urakorirwo ukihota kuiguithia igoti ati ni abatie ni guthie na mbere na kuhingirwo hena rugano ndienda tumurike niguo tumurike ngano cia muthemba ingi mundu gwitwo Eston karatathi ga 14 hena rugano rwandikitwo haha ati mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni augite ati riu kana ni okireire thirikari na maabitha anene a thirikari aria maronekana ta matakoretwo makiyukia woni ngurani uria waheanwo ni a Kenya na magakorwo hihi makirehe urugari na ringi gucungiriria mamwe ma maundu maria turagithie na mbere na kuona ni rugitamburukitio hau na agakiuria ati aria marakigua ati kwina uritu muno wa kuoya mahitia kana kurutwo mahitia ni a Kenya magikorwo makihera iturwa-ini iria maragitungata tondu muingi kana atongoria mena uigiririki wa gukorwo makiheana riboti yao kuri muingi uria maundu maragithierera na mbere utongoria-ini ni tukona handu ka gugakinya hindi mundu gwitwo Eston atongoria makorwo ati no marutwo mahitia na metikire makenete hari hakinyite ndigwiciria ni maraheo njira ingi iyo niyo njira iria turorete na nimetikire ati no nginya makorwo magicokia ciuria he muingi tondu ndakwira ni it's a generational transformation ni transition ya kuma haria tweragwo ni ni baba na maitu atiriri mundu mukuru ndoragio ciuria tiga kuria ciuria no twina generation iroria ciuria haha hekikona niki na hau niho atongoria itu matarakenerera tondu teneri maugaga gwatuika niguo uria mauga ri it becomes law no riu mauga undu tukamoria ciuria na hau niho matarenda muno they don't want to be questioned urenda guthie kwe muingi uhe kura waheo kura ri ndurenda uigiririki you don't want accountability no aheo wira ndurenda tukurie ukinyitie ha niki gitu watweire kena ukinyitie ha ndurenda tukurie uguo na twakuria ri hau niho turatumirwo borithi na kadhalika Ndindi Nyoro aramera atiriri mutigecirie muingi niguo gukira inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwehera iturwa ici okorwo ndũkũhota kuthie na uria muingi urenda weherere giturwa giaku because if you are a public servant you are accountable to the public aikona ithu tukuhete wira no nginya tukuria atiriri wira uyu uri uraruta uguo uraruta niki na niki niki wagite niguo ukorwo ugikinyaniria wira uria tukoretwo kana ukorwo ukideliver uria kwagiriire uguo riu nimetikire there is no other way ongikorwo tondu ni uretwika mutongoria wa guthurwo ni njui mutongoria matura-ini kuria na andu-ini no ni uretwika mutongoria wa iturwa ta ici cirageria kumurikwo ni ona tole kinya handu hihi ugena uritu ucio wa ati ni werirwo haha hatirathie wega tuge it all narrows down to ni ego yaku as a person na gwiciria ni tukorwo na atongoria mo egoistic muno ati mundu utaretikira hitia na gutiri utahitagia ona gwiciria Jesu ni akinyete hado ne muru wa Ngai ri akanoga akauga Ngai kai utangejeheria gikombe giki no agikinya hado akiuga no reke wendi waku wiki atia wikike riria muingi wako he giturwo ta kiu ri yes ni gukorwo hando ni urio kiuria uigwe uruita mundu because you are human you are prone to emotions uigwe mundu ndangianjuria thutha wa hema njuria mbere ya andu cararuko no ni sawa no tondu wathurirwo ni muingi na wathurirwo ni muingi cararuko ri ndungiuga ati uririo kiuria na hau thutha wa hema ukurio mbere ya andu tondu wahoire kura mbere ya andu riu ni ona ni kiri ingihoya thita mutongoria ri riria mukona ngiura njira mojokia raini ni nengetikira alright na ngatho muno ni tugweterera ihinda riu
reke tumulike rugano rwa muthemba ungi thiini wa ngatheti no ya People Daily hari na rugano rwandikitwo rwigimainie na mbeca iria riu county cigukorwo cikiamukira mwaka wa kigina wa 2025 na 2026 na riu thutha wa giikaro kiria giikarirwo ni amemba a kamiti ya kuma bunge ya Senate na bunge ya bururi riu thirikari cia county ni cikuhota kwamukira ciringi bilioni 415 mugaro na ciringi bilioni 405 iria mangiramukirire thutha wa wiguano uria urakinyanirio ni kamiti no ya andu 18 na kamiti no iraikarite thi tondu ni kurakoretwo kwina ngucanio iria yumiritie igemainie na watho wa uria uhuthikaga gukorwo ukigaya mbeca kuri county niguo wetagwo Division of Revenue Bill na ni kurari na ngucanio yo tondu hau gabere Senate yendekithĩtie ati county cikorwo cikiheo ciringi bilioni 465 no bunge kihetũkie ciringi bilioni 405 na igikorwo ati riu bunge kana county thirikari cia county citinakorwo cikiiganira no riu thutha wa kamiti no gukorwo igiikara thi bunge ya Senate ni iranyihanyihirie kana ni iragũagũire na maragitikira kigina kiu gia ciringi bilioni 50 cikorwo cikiurira uguo no nayo bunge ya bururi iragitikira ati ni mekuongerera ciringi bilioni 10 iguru ria mbeca iria cirakiheanitwo ni ta gukiuga ati ukiringithania na mwaka uyu wa kigina wa 2024 na 2025 ciringi bilioni 17 nicio cigukorwo cikiongerereka hari ithabu ria mbeca iria cigukorwo cigithie thiini wa county no ninge mbeca ici citire cirakinyira matanya maria governors mangikorwo makienda na tondu governor mendekithĩtie ati makorwo makigairwo ciringi bilioni 536 no kugeria gutindika mbeca icio cikinye hau hari na senator uraugire ati gutindika bunge yongerere mbeca icio cikinye hau nita kugeria gukama ihiga riu twanakinya hau ni ona riu county ta cikuhota gutungata na mbeca icio ekituge na sha he county cikoretwo cikiruta wira mwega na kigina kiria cikoretwo cikiheo icio ni ikihota gutungata wegega no iria citakoretwo cigitungata muingi wega ona ciina icio nini ona ciongererwo nyingi itikohota kuruta wira no ona kiria kimakagia muno ni rire nie ndire ndanyita ndũgamano ĩno ya ambunge na na senators ikoragwo iririku tondu ngwiciria othe matumirwo ni muingi marũĩrĩre muingi ũguo magĩrĩirwo gũkoragwo mwena ũmwe makĩrũĩra muingi ũheo kiria kigina kĩingaingĩ no ndũgamano ĩno ati bunge nene rauga ati muingi ndũkaheo bunge ya county rauga mongererwo mbia I have never really understood tondu bunge itu ngwiciria yagĩrĩirwo kũrũĩra muingi ti executive tondu ikoragwo ikigitĩra executive ukarigwa atiriri abunge mathurirwo ni executive kana mathurirwo ni muingi tondu wira wao ni ku represent muingi mege kindu gitagwo oversight na mathondekere mawatho maitu aiko ndogo to represent uge tugairwo kigina kĩingaingĩ uri niki ureka bunge no ni mabatie gukorwo ringi makiganania mabataro matiganite na no menya bunge niyo ina uigĩrĩrĩki ucio nginya wa guthondeka budget na maundu ta macio ina uigĩrĩrĩki ucio no a very simple question thaiciri county citu ciheagwo ciheagwo between 15 to 35%. Tutikiritie 35%. Ona kiria bunge itu yagĩrĩirwo gwĩka nĩtindĩke thirikari nene na nini cigane gatagati 50-50. Tondu ngwĩciria okorwo he mũndũ ũkoragwo we in touch na mũingĩ ni MCA. MCA niwe wetagwo mathiko, MCA niwe ũmenyaga nĩ kwĩna harambĩ. Oguo cingĩmũkuhĩrĩria mbia ici kĩgĩna gĩkĩ gĩkuhĩrĩria governor. Ngwĩciria no kĩrute wĩra mwegega tondu ni twĩtĩkĩre atĩ devolution he maũndũ matangĩekĩkire korwo thirikari itu iria centralized ta hĩndĩ ya Moi ate president no alpha na omega no ministry ciake hau no nginya ũngĩamenyire president nĩguo maendeleo moke kwanyu na nĩkĩo wona andũ makiumĩra bara othe Moi akĩgerera hau nĩguo makĩonega nĩ akũmarora na ritho rĩa tha na rĩrĩa devolution yokire ĩkĩhakikisha okorwo nĩ kũndũ ta Marsabit kwĩna thibitarĩ na kwĩna mandagĩtarĩ ĩkĩhakikisha okorwo nĩ kũndũ ta Turkana mena economy yao na nĩ marahota rĩrĩ
know, tondu thina uria we Murang'a tiguo we Turukana, priorities ciao ni different. Na riria president auma okorwo umete reke tuge ni Mumathai aumete Narok ore agwiciria ta muikari wa Narok ecirie mathina make Narok nimo me Kenya ngima. So it's very important tugetikira atiriri mathina maitu ni ngurani onoko twi bururi umwe na hau niho hokeire riri devolution ino ukiuga o gicigo nikio ki mathina makio ni gicagore andu aria magwika atia makumatwara na mbere uria kwagirire. Uguo as a country we need to empower devolution tikorwa nayo. Uguo bunge itoria me bunge haria matige korwa na governor na nikio andu aya ri let them ni matige gwetha ngumo no goci tondu ngwiciria andu agiria metha gutiri kindu kingi maruagira. MCA arenda bara etuike ni yake, governor arenda bara etuike ni yake, MP arenda bara etuike ni yake na nikio rona makirwanira bakiruira kigina giki niguo mubunge uge niwe warehire coka na thirikari ri ni uge niwe warehire governor ndagaheo ngumo no goci. That's the only thing. All right. Uhoro wigi utamburukia wa mahinya ni uhoro ukoragwo na uteti muingi muno. Na no nyende kuigua woni waku hihi na njira nguhi niguo turore ngatheti ya Daily Nation. Mwaka ukite ni tutanyite ati motungata 200 matanyihiire 200 ni matanyitwo gukorwo magicokio thiini wa county kuringana na deadline iria ikiritwo. Na riu kindu ta ciringi bilioni 100 ringi ria 50 ni ciahota gukorwo nicio cirabatarania gukorwo maundu macio magikinyanira. Ungirora budget ino heanitwo gwe county na mbeca icio na motungata macio gukorwo magikinya ri undu ucio ni ugukinyanira. Kituge ni hau korwo he haritu muno tondu na ngwiciria kindu kiria gituma governors makorwo na thina ni riri you cannot just devolve the functions and not devolve the resources. Ndugiuga ati no atwara motungata county no bia ciina thirikari nene na hau niho thina uria munene ukoragwo ugakorwo for example ministry ya makoretwo makirwa nayo muno ni ugima wa mwiri ministry of health ukoraga makirwira tari community health promoters tondu marauga ati acio merungurwa county no bia ciao ri ciina thirikari nene. Ru thirikari igitikira ati it is a devolved country. We have two levels of government. Twetekere uguo tutigaye gutinda tukigucania ati ati thirikari nene nenda go control everything. Niyo no ringi hoya ni uguo ndirauga 50-50. Aikoro we have two levels of government. Thirikari nene tigo na gicunji kia 50, thirikari ya county heo gicunji kia 50 na ithuĩ tuthure atongoria maremenya ti atongoria marathie hau ati ona waheo okorwo ni tuge county yakwa like pe heo tuge ni bilioni 5 tutirona wira uria irutite alafu tuge ni gituongererwo ingi 5 ici 5 rutiarutithire wira ri ona tuongererwo ingi 5 gutire wira munene ukurutika no county iria iraruta wira ciongererwo kigena ntukuona wira uria cirakorwo cikiruta tondu he kindu gia bata muno ngwiciria ni county ya Githumo ngwiciria ni governor wa Githumo ugiri atiriri county government ciraruta wira mwega sector ya ya ugima wa mwiri ukira thirikari nene tondu urona thibitari uko tuge ni level 5 hospital na county ine iraruta wira mwega kuri Kenyatta National Hospital iria irungurwa national government na national government ira control 85% of the resources no ni remeto ni thibitari ciayo uguo kona somehow counties agana irakiruta wira mwegega he ugima wa mwiri kuri thirikari nene. Gweciria no kiria no njira ya kuiganania maundu engibatarania tondu hihi nayo thirikari nene ngikehera ona thirikari icio citingihota ringi gugikorwo ringi cikiruta wira wacio na nikio gukoragwo na what we call checks and balances tondu oversight ni maita meri hena oversight ya mubunge area ni ya national government hena oversight ya county area ni ya senator. That's why we have such institutions. As long as we have the checks and balances maundu maya mothe ni maguthii uria kwagiriire thina ukoragwo kwa kindu gitaga political goodwill nima on paper tukauga atiriri it is a devolved government tugetikira thirikari ni ici igire no hari iguru hari execution ri tutienda kugayana mahinya thirikari nene irenda itigero no wera igwa ona ko ni county ciothe no irathamaka. That's the problem we have. All right, reke tumulike rugano rungi tugithii uguo turikiriirie na hena rugano rwa muhunjia wari ngumo miaka ya na hau gabere witagwo Gilbert Deya na Gilbert Deya muhunjia uyu wa kiuikaine na uhoro wigie kindu getagwo Miracle Babies mahinda macio no arikuo ndarikuo mwaka wa 2004 kiuga ati
ciana mutikamakio nĩ ciana gũkorwo DNA ndĩhanaine na ya ciari you know ciana ici ciumĩte kwĩ Ngai ũguo na ndiramaka alright no mũhunjia ũyũ nĩ aragĩkuire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Nyanza na nĩ mũtino ũrĩa ũrakiumĩrire kũrĩa mwena wa Nyanza no rũgano rũrũ nĩ rũgĩtarĩirie ũrĩa mũhunjia ũyũ akĩrĩ na ngumo mĩaka ĩyo ya 2000 na ũrĩa akĩgeragia gũkĩiguithia Akenya atĩ hihi no akĩhote gũkorwo agĩteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ciana gũkorwo makĩgĩa na ciana. Rũgano rũrũ nĩ rũgĩtarĩirie amwe arĩa hihi makĩiguire ũhoro wake na makĩona kana makĩruta ũira ũkĩgĩmainie na maũndũ marĩa Ndeia mũhunjia ũyũ akiugaga, na harĩ ũmwe arauga atĩ harĩ ũmwe ũrauga atĩ nĩ erĩirwo atĩ akoretwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana no akĩrĩrwo atĩ acemania na Ndeia arĩgĩaga mwana o thutha wa mĩeri 2 Ndikana ũhoro ũcio no akinyanĩire kana ndwakinyanĩire twambe twĩtĩkĩre it's biologically impossible no tũkiuge arokĩhurũka ũhoro tondũ ihinda rĩake nĩrĩragĩkinyire. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno ĩramũrĩka atongoria erĩ na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ governor wa gũkũ kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja marĩ na mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩa maronekana makĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa nyanake iria ciokire gũthagathagia arũrũngani gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria mũthia kũrathwo kwa amwe ao. Na Sakaja nĩ arerĩkana atĩ kwahotekekana kũrĩ na ũhotekekanu mũnene mũno atĩ nĩ anyitĩte itemi rĩnene mũno harĩ gũkorwo nyanake ici cigĩthagathagia Akenya arĩa magĩcokire nginya gwĩkora atĩ amwe ao nĩ mahingire nginyagia biacara ciao. Na nĩtũgũkorwo tũrĩ na mũmbunge wa gũkũ mwena wa Embakasi North nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikandikĩru no nginyagia hau tũkinyĩte mũndũ gwĩtwo Eston. Sakaja nĩ aramũrĩkwo mũno maũndũ-inĩ maya ma mĩrũrũngano. Ndeto ĩno ekwĩruta atĩ haha tuge hau ona angĩenda ndangĩruta tondũ nĩwe ugire atĩ muoka taũni nĩ mũkangora na nĩma arũrũngani nĩ maramũkorire na rimwe atongoria aitũ nĩ matũmakagia mũno tondũ okorwo he mũndũ ona Akenya maiguĩrĩire tha rĩrĩa monaga tarahatĩkwo nĩ Sakaja rĩrĩa eragwo ona ndathomete ndarĩ na degree akĩrwo agũrire degree Uganda. Akenya no mamũrũĩrĩire makiuga Sakaja nĩ tũmũĩ senator nĩ aratetagĩra mũkenya mũno no andũ aya mathiĩ makinya you know atuĩka governor akauga nĩ akinya na akariganĩrwo nĩ Akenya arĩa marũgamire nake na no aya arahatĩka na ndimenyaga nĩkĩ nĩguo power corrupts and absolute power corrupts absolutely. No rimwe it's very hard to determine you know mũtongoria mwega na mũru tondũ warĩ andũ aya makorwo marĩega mũno tondũ Sakaja arĩ mũtongoria mwega mũno senator na harĩa acenjeirie akĩanjia kũrehera you know aikaria Nairobi goons na nĩwe wagĩrĩire tarĩu for example why would you pay taxes in Nairobi county aikorwo thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkũgitĩra rĩ kũhakikisha harĩa ũraruta biacara yaku nĩyo ĩratũma imwana you know nyanake ciũke cigũthũkĩrie biacara rĩ why would you even pay taxes na nĩo acio ũrona magĩthiũrũrũka you know mena chief officer ũcio ũretwo Mosiria makiuga tũrenda account andũ arĩa matarĩhaga you know matarĩhaga taxes marĩhe. Nĩ motivation ĩrĩkũ wĩnayo wĩta mũkenya kana mũikari wa Nairobi ya kũrĩha igoti you know aikorwo aya nĩo atongoria arĩa twĩnao a Nairobi na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũkĩra ũguo uge nĩ Sakaja na ti Sakaja tondũ wa rĩrĩ kwĩna senator magĩte kuga atĩ nĩ Sifuna nĩkĩ maraga kuga nĩ women rep nĩkĩ maraga kuga nĩ MCA you know wa Westlands nĩkĩ makauga nĩ ũcio wa kĩrĩa wa Korogosho. There's a reason no kwĩna ũira Wira ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nyanake ici rĩ you know nakĩo igua ti andũ othe ũngĩia nao nyanake ici nĩcio ciraugaga gavana tunalinda jiji Sakaja no nĩ kuonania atĩrĩrĩ you know wa mbere nyanake ici cirokire cikuĩtwo nĩ nduthi no ũramarehire nduthi ciroka na mĩtĩ ya macembe mĩerũ na cirauga tũnyokota rũĩ nĩ rũĩ rũrĩkũ rũu rũgĩkũraga mĩtĩ ya macembe tũkĩrwo nĩ rũrĩkũ Nairobi. No kũrĩ atongoria ateti na ngwĩciria ndeto ĩno nayo no ĩrakĩhũthĩka gũkĩhũrwo teti gũgagĩtuĩka atĩ kwĩna no kũhoteke no gũkorwo rĩngĩ kwĩna ũhotekeku na macio no maoni ma andũ atĩ rĩngĩ nĩ atongoria amwe mabangĩte nginya nyanake icio rĩngĩ cigere harĩa
cikigwetaga Sakaja hihi niguo akuruhanio na ndeto yo no ringi abangi ni angi tofauti no icire maundu ta macio no mahanike na ni wega kumirora na njira iyo, but at the end of the day digwiciria atongoria acio nio moire ciugo magikira Sakaja kanwa akiuga akira Kenya ati ni mukagora county ndigwiciria atongoria acio no maroire ciugo marekira Musiria kanwa na ni chief officer wa Sakaja auge ati ni makugitira jiji tondu acio ni andu aria marakuruhanio na na imwana icio cirakorirwo cikihura protesters na ni uhoro wa kiho na ithuwa Kenya gwitikira kuhuthika ni undu wa ciringi 3 tukahuthika ni atongoria gukanira ithuwe enyewe kwa enyewe tondu ndigwiciria he handu economy rakana igatigate aria mara support thirikari na twakanira ithuothe okorwo ni kuhiu kuri ithuothe na rithathi stray bullet ndikoragwo ikimenya ati we wi mwena wa thirikari kana we wi mwena wa mung'ethaniro gutire mundu utangihetoka nake na nikio uiguaga tables turn na riria tuonaga tuge opposition Raila Odinga opposition akihatikwo tukakira these are the iyo presidency ria tukoragwo tugiset tukona andu baby Pendo mwana ni arathwo tukona Kibirando makihorwo tukirete uguo makwenda uguo turageria kuonio tuta Kenya atiriri what is good for the goose is good for the gander na kiria gikiuru hari we ri ni kiuru hari ucio ungi tukaneciria ati tondu mundu ungi ni arekirwo uru na ni ragufavor ndugeciria ati ati wi handu hega rimwe ndama ni rigaruruka wikore niwe wi hatikaini so nituike maundu uria kwagirire. Alright, na uhoro cio noguo uhetwo ritu nginyagia ngatheti-ini ya Daily Nation gugituika ati riu ni kumenyekete uria mirurungano kana njira cia guthagathagia arurungani cia bangirwo na uhoro uyu urerikana kuringana na ngatheti-ino ya Daily Nation ati wabangitwo kuma o muthenya wa kana kiumia githiru mirurungano yari ya muthenya wa kere kiumia giki koguo mabeti oro Thursday ya kiumia githiru magibanga uria magukorwo magigithararia aria othe magakiyumiria na niho hau gwagibangeirwo uhoro wigie nyanake icio na uria cigugikorwo cigikinyia kana cigioka thiini wa mirurungano ino na kuratuika ati micemanio no yatabanagirio kundu gutiganite na muno kuria kuragwetwo ni kuria Dagoretti Dagoretti South Dagoretti North gugagituika ati na kuria mwena wa Mathare gugatuika ati nikuo nyanake ici cirakirutagwo niguo cikorwo cigioka guthararia mirurungano ya Kenya endithayo na aria maragioka gutetia gikuo kia Albert Ojwang mundu gwitwa Ejio nake ni aratindikwo muno na ndiu kana arerekereria ta mundu gwitwa Japheth Koome arekereirie na kuyeheria ni urona ta angikinya hau thina uria munene ukoragwo ukigia kana ugituma atongoria itu rimwe maremwo ni kuruta wira uria kwagirire ni riri Kenya tutiroraga kuheana solutions. What we do is manage the problem, we don't solve the problem. Na okona okorwo ni IG wa borithi ri ni akorwo na na kindu tuge kiramugia eta IG wa borithi handu arore kihonia ri athia kurora situation ino ngume manage atia muingi wone ni ndiraruta wira you see na ni kirona nginya okorwo ni mutongoria ta Sakaja wa Nairobi County handu eciria atiriri andu aya mararungana ni kina police brutality, how do we end it araro atiriri how do we manage the situation tukugiria ati andu aya marurungane moke Nairobi niguo tuonanie ati thirikari ni rathi uria kwagirire how what you have not solved anything atiga andu na ruo rwao na when you have underlying anger it is worse than tunini bastoni andu mathi marurungana tugetikira tondu riria mare korwo makihingira maundu maya mothe you don't know it's like a ticking time bomb riria mariuga ni riu gutire ndukahota kumagiririria and you cannot stop an idea whose time has come riria andu moka okorwo niwe IG wa borithi makwira tutirakenio ni uria thigari ciaku iraruta wira ri tiga guthie he nyumba cia mohoro kuga uria thigari ciaku iraruta wira no
what you need to do, establish public participation, mete mwaranerie bunge la mwaranerie umoria tirire okay ni horona ni rita IG wa borithi itarakinyanerie wira uria muhete ri ni hamurona dirauto uria kwagireire. Listen to them. No gukaha he nyumba cio mohoro kugo uria muraruta wira na press conference uyu akauga uyu rucio akauga uyu. That is managing the problem, not solving the problem. Uguo ahota kweyeherio na kiathaka okorwo aguthie njira yo ya ko manage handu ha kuruta wira uria kwagireire. Nitugugietera tuone uria maundu marege ikara muthia na hau ni hoto gukorwo tugikira gaturumo uhoro wigie kurora magatheti uria marakiuga no ungikienda no ukigure gatheti imwe ya icio Daily Nation, Standard na People Daily no umione kuria mutambo-ini na no yo gatheti iria ukimionaga na njira ya toho hatari marehi na ndakiona andu aingi muno makire thiini wa mutambo marakiuga twi hamwe muno Githua wa Munyugi ne gatho muno Jackson Muirore, asante sana ni ndona woni waku. Jane wa Githurai urauga wi mwena ucio wa Githurai. Dagoreti Monica Viani ni asante sana. Ndegwa wa Nyambura ni gatho muno aria othe makire mutambo-ini. Alfred Kagai wa Cai ni gatho. Githua wa Koine asante sana ni gatho muno. Thi na mbere na gutwariria rucini rwa umuthi na nituko tugithio na mbere na kumulika imwe cia ndumiriri na ona kiuria ungikorwo wi nakio no ugikorwo tuteithiriria gukorwo kana ugitutumira niguo tuteithiririe gukorwo tugigicokia hamwe na ataramu aria tugukorwo tuli na thiini wa studio thiini wa ikereka riria rigukorwo rikirumirira mwiroreri wa Kameme TV tugukorwo tukimulika uhoro wigie uteti uria uragithianga nitukuhutia uhoro wigie Nairobi no ria uteti uronekana ugitindikano na ningi uteti wa kirima no ngikona woni oro wothe no gituikirie na kana hihi ona kiuria ritwa rako ni Kimani wa Ngujiri tukwamba guikiria ro hanini niguo tugicokereria tukorwo tuli na ageni akwa guku thiini wa studio ugathii kuraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must